Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku gunyitana moko merĩ thĩinĩ wa kĩoga thaa ĩmwe Jumatatũ ya tarĩki 11 na mweri-inĩ wa Mũgira njĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio rĩ wĩikarĩire metha ũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Sharon mwarĩ wa Gĩcũhĩ na niĩ njĩtagwo Irimũ wa Wanjirũ na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria tũrike mohoro-inĩ maitũ kũrĩa President William Ruto na mũrũnawe wa Faranja Emmanuel Macron nĩ matongoretie kĩgomano kĩa Africa Forward kũrĩa nĩ rita rĩa mbere kĩgomano gĩkĩ gũtabanirio gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe makĩria ma president 30 arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ matiganĩte nĩguo kwarĩrĩria moritũ marĩa magũmĩire Africa. President wa Kenya akiugĩte atĩ bũrũri ũyũ no kũnyitanĩra na ũrũmwe wa mabũrũri ma UN. As we mark this special, it is my great privilege and pride and honor to represent the member states here in Nairobi. Excellencies, most of us have spent many hours here in these rooms at the United Nations Conference Center here, during productive and if sometimes very, very long discussions and negotiations. And over that period, it has become abundantly clear that the time for the modernizing and the expansion of this facility is and has been long overdue. In just 2 years, this ground will host world leaders confronting the most pressing issues of our time. They will gather in a new amphitheater carved into African soil and surrounded by the Kenyan forest. It will anchor a modern conference complex with capacity for 9,000 people, welcoming delegates, civil society, and the public. And all of this comes at a time of transformation for our organization. As we mark the 80th anniversary of the United Nations, we are reimagining how we work, how we deliver, how we lead. And we are recognizing the role of this great continent. Today's groundbreaking reaffirms our collective in multilateralism and in the enduring mission of the United Nations. Kenya stands steadfast with the international community in advancing peace, sustainable development, human dignity, and shared prosperity for all nations and all peoples. Mr. Secretary General, again, it's my pleasure on behalf of the government and people of Kenya and on my own behalf to welcome you again to Nairobi and to thank you for your friendship and your leadership, without which we wouldn't be doing this groundbreaking ceremony. We want to thank you in a very special way for your leadership, for all the things that you have done to make sure that this facility here that is going to make Nairobi a hub of conferencing. I also want to tell you, Mr. Secretary General, in support and complement what the UN family is doing here, expanding conference facility. Nayo kanjũ ya dini ya Gĩithĩramu mwena wa Isiolo nĩ morĩtie thirikari kũhanyũkia mĩhang'o ĩrĩa yarĩirwo ya kwandĩka arutani na kũmahe marũa ma kũmandĩka biũ. Makiugĩte thirikari kwaga kwandĩka arutani a dini ya Gĩithĩramu nĩ mũrigo maraigĩrĩra aciari na wa mbeca kuona no mararĩha arutani kuma mĩhuko yao. Kwa majina ninaitwa Mohamed Dokata, Secretary SUPKEM Isiolo. Sisi tunashukuru sana SUPKEM Head Office kwa kutukumbuka leo kutumia hizi vitabu ambaye imekuja kwa wakati muhimu inahitajika. Sasa hizi tuko na challenges kidogo za hizi vitabu kupupujika. Watoto ni wadogo wakisoma wiki moja mbili wamekatakata na zimeisha. So hii lengo yetu kubwa ni kusaidia hii asasi ya elimu ya Kiislamu. And already there is curriculum inaendelea ya ku-advocate for these madrasa teachers waweze kuwa incorporated in the government payslip. Kwa ufupi, employment for the madrasa teachers. Na hii kitu tumewahi kupigania, tumewahi kufanya advocacy muda mrefu. SUPKEM pia wanaendelea nayo. Once ikiapproviwa walimu wa madrasa wakuwe employed there.
at the county level pia the early child education na vile vile TSC. There's those who have diploma, wale wako na diploma pia wakuwe employed as a teacher service commission. Kwa hivyo ni process inaendelea na hii ni elimu. It is an education. Tunataka kuwasaidia to support one another. Na kũrĩa irio iria ithondeketwo na kemiko nĩ gũcũngĩrĩirie mũingĩ kũrwara mũrimũ wa cukari, kuongerera ũritũ wa mwĩrĩ na ningĩ kũhaica thakame. Ĩno nĩ mĩario ya kanjũ ya makanitha NCCK kũrĩa yugĩte thirikari gũkorwo atĩ nĩ ĩrarora maũndũ maya na Njoki wa Maina na ndeto makĩria. Kanjũ ya makanitha NCCK nĩ yũrĩtie thirikari kwagĩrithia maũndũ megimaine na irio gũkũ ĩkĩonania wagagu wayo wegimaine na kuongerereka kwa mĩrĩre mĩũru ya irio ingĩcũngĩrĩria hanene harĩ kũgwatwo nĩ ndwari iria ciumanaga na cukari, ũndũ ũmwe na kwambatĩra gwa thakame. Continued sensitizing the nation against ultra processed foods. These are foods full of salt, sugar, and fat. Such food are directly linked to non-communicable diseases like diabetes, hypertension, and obesity. Kanjũ ĩyo oho nĩ thinyĩrĩirie gũkorwo kuo kwa gwĩkĩrwo kwa arama cia mũhaka cia mĩrĩre mĩega nĩguo gũteithĩrĩria arĩa mararĩa kũmenya mathĩna marĩa macokaga gũka kumana na kĩrĩa mararĩa. NCCK is sensitizing the government and they have continued developing a concept paper and a policy to officially engage government on 3 areas. Number 1, to put front of pack nutrition labeling. NCCK is pushing the government to ensure that every manufacturer, as soon as you are finished with your product, andika hapa mbele, this product is full of sugar. Ihinda-inĩ rĩu NCCK nĩ yendekithĩtie kũhĩtũkĩrwo werũ kwa watho wa mathomo ma mũthingi nĩguo kũrigĩrĩria irio itarĩ nginyanĩru kwendio thukuru-inĩ, ĩkiuga ciana cikoragwo na ũhoti mũnini mũno wa gũkũrana mĩrĩre mĩega. Review of the Basic Education Act and particularly on what the children are being fed. We realize as a church that a child does not have a say, like now our school here. The child does not know or does not have a voice to say, I will not eat this. The child will oblige and eat whatever has been prepared. So NCCK is asking the government, ensure that you follow up on whatever the schools are offering. Handũ-inĩ ha Keo TV, njĩtagwo Njoki wa Maina. Nĩ ngatho riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Njoki wa Maina ĩgatũhe kanya ga gũkorwo tũgĩthũmũra oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Ino nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.
ndikurahagira arigitani matiganite. Mũrimũ wa kwambara kamere nĩ ũkoragwo na indo ũngĩtũma ũthiĩ na igũrũ, kaingĩ tũciĩtaga risk factor. Gũtikoragwo na gĩtũmi atĩ ũngiuga nĩ kĩndũ fulani atĩ gĩtũmaga pressure no ũthiĩ na igũrũ. Wĩna itũmi cigana na nyingĩ na nĩ tũgũciarĩrĩria, no nĩ kũrĩ na thĩna ũrĩa ũkaga nĩ ũndũ wa mũtumia kũremwo kana mũthuri kũremwo gũtũma mũtumia agĩe mwana. Tugaga na gĩthũngũ, every pregnancy is a risk. Nĩ ũndũ wa mathĩna mwanya mwanya. Nyũngũ ĩyo no ĩrekanie thigĩra ũcio no ume mbere ya mwana aciarĩtwo. Tũgathoma hamwe ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrathĩnia mĩrĩ itũ. Nawe mwĩroreri tũgakũhe mweke wa kũria ciũria ciaku. Kuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereva wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B ũtereva wa ngari nini, Class C ũtereva wa marori na Class D nĩ ũtereva wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereva nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 003 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagira ũmemerekia mũthuranĩre. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano, tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ, nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ. Thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro Maua wa Ithira KW. Mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ. Na kwambia thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ũkanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco. Mũtũrĩre ũrĩa tũratũra nĩ ũrĩ na mĩtangĩko na mathĩna maingĩ. Maũndũ macio mekuo no ti mega kũringana na kiugo kĩa Ngai ti mega. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ ĩrĩa nene mũthenya ũmwe nĩ marĩguũrio na maigwo gacũmbĩrĩ andũ othe merore. Nake mũthweri oigaga atĩrĩrĩ, nyũmba ya usiri nĩ nyũmba mbaya. Nĩ nyũmba ĩtarĩ gĩkeno. Ndĩna gĩkeno. Rĩu hau gatagatĩ-inĩ rĩngĩ arĩhwo 2,000 peke yake. Rĩu ona ũngĩagakorwo nginya nĩ akinya nĩ gũtiga wĩra na nĩ kũhoya arahoya bia ya kũinũka. Barĩra-inĩ ya Shararũkũ woka nĩ maũndũ ma mũciĩ tũkahithũrania kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. No mũhaka atumia mamarie, no mũhaka athuri metĩkĩre ũguo atĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga mũtumia aigue endetwo nĩ mũthuri twagũtĩkĩrwo kĩa ona gũthikĩrĩrio. Na nĩguo ndũkarĩrire na uge tarĩ korwo nĩ ndoĩ. Shararũkũ ũkĩreherwo nĩ Wanjirũ wa Waithaka, mwambĩrĩrio kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.
Nĩ ngatho nĩtwarĩkia gũgĩcokereria oro rĩngĩ Director General wa mathako Timothy Kilimo augĩte mĩbango yothe nĩ mĩarĩrĩre ya gũtigĩrĩra waki wa kĩharo gĩa Kamarini nĩ warĩka kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet. Kĩharo gĩkĩ kĩrĩ na kana no gĩkorwo gĩkĩiganĩra andũ matanyihĩire 10,000 na gĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5 na nokĩo gĩtanyĩtwo gũkorwo atĩ nĩ kĩratabanĩrio mambura ma Madaraka. Mutanipa kura nikuwe gavana niangusha hii watu, na mimi naomba nyinyi vijana wetu kama Sifuna, vijana kama Natembea hawataweza kutembea kwa vijiji. Mtukubalie sisi tukuje kwa niaba yao, si ndio? Hao waende watafute kura kule juu, si ndio? Saa hizi Ruto vile tunaongea amefungua mipaka, anapatia watu kura, anawapatia IDs wageni kutoka taifa la nje, kutoka kule Somalia, kutoka South Sudan, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, ili atapate kura ya kuja kutawala Kenya. Huwezi kupatiwa idhini ya kutawala taifa la Kenya na wageni. Wakenya wenyewe lazima wachague president wao. Sio ama namna gani watu yangu? Wewe ukipiga hesabu na uone haingii, kuwa muungwana. Hakuna makosa kusalimu amri ama namna gani? Ukiona Wakenya wamesema hawakutaki, fanya miaka yako imebaki 1.5, ungatuke, uende nyumbani, utakaa kama rais mstaafu kama vile Uhuru Kenyatta anakaa. Makosa iko wapi hapo? Lakini mambo ya kwenda kuletea wageni kutoka mataifa nyingine wakuja wapige kura, hawa jamaa na wapatia vitambulisho wakati mnafanya recruitment ya polisi. Wanaleta ID yao mnaingiza kwa polisi. Wakati ya jeshi wanaleta ID mnaenda kwa jeshi. Wakati ya walimu wanaleta vitambulisho. Hawa watu wamekuwa na haki sawa na Wakenya ambao wamezaliwa hapa. Wamechukua nafasi zote, wamemaliza. Itafika mahali jeshi la Kenya lenyewe litasimamiwa na mtu kutoka nje kwa sababu ya hiyo upumbavu ya kupeana vitambulisho kwa wageni kutoka mataifa ya nje. Nao arĩmi a mbamba mwena wa Lamu nĩ morĩte thirikari kũmanyitirĩra na njĩra ya kũgũra mbamba kuma gũkũ bũrũri-inĩ handũ haja wa bũrũri. Oho makiugĩte makorwo magĩthondekerwo iganda iria oho igũkorwo atĩ nĩ iratura mĩeke ya mawĩra. Tuna mashini ziko hapa pale Mpeketoni ya kujini pamba. Vijana wengi wako hapo wanafanya hiyo kazi. Lakini kile hatujapata hapa ni kama hii ya kufanya viatu, hiyo hatuna. Hii ni ile tuko nayo ni mbili tu, ya kujini pamba na ya kujini mafuta ya kutoka begu ya pamba. Kwa hivyo itapatia vijana wetu, watoto wetu ajira hapa Mpeketoni. Ningeomba kama shirika zingine itusaidie kupata hata hiyo ya viatu tuweze kuweka hapa, sababu sisi kulima wetu ni wapamba, ndio vitu yetu inabaki wapi? Hapa tuweze kusaidiana kama sisi. Ningependa sana hivi viwanda vya nguo kama hizi za cotton ambazo tunavaa, ukiangalia 1% kubwa watu wanapenda kuvaa nguo za cotton kwa sababu pia kwa hewa hii ya huku kwetu inakuwa friendly. So tungefurahia sana kama serikali kuu ingefanya huu kulima wa pamba tunaolima, kwa sababu tutalima kwa wingi, itengeneze viwanda hapa Kenya ambao pia zitasaidia vijana wengi, watapata ajira. Vijana wengi wanalia kuwa hakuna ajira, lakini kiwanda kama hiyo ya kutengeneza nguo za cotton, vitu vya cotton vikifanyika hapa, vijana pia watapata ajira na itakuwa ni vizuri zaidi kulingana na badala ya kuleta vitu kutoka nje. Nĩ ngatho tũgĩkĩra gaturumo hau no wona ciĩhanda mathaini ma thaa 2 ũguo mũko mũkinyitana na Maureen Wanjiru wa Njeri agĩkũrehera tabarĩra ya twarĩ cararuku mũtwathĩri na njĩra ya ciko Umasharu mwarĩ wa gĩcũhĩ njĩtagwo Irimũ wa Wanjiru. Ndirĩ ndĩrarĩkia gũkũihũrĩra wona ciĩhanda thaa 3 tũgũcemania oro haha.